Torana na ithuĩ mũthenya wa mũthĩ igongona-inĩ rĩrĩa mitha ndawa iria mũranyua irute wĩra na mũkorwo mũkĩhona. Nĩ kũrĩ na arutwo arĩa othe nao marĩ macukuru-inĩ matiganĩte makĩrorera igongona rĩrĩa mitha na njĩra ya mwanya tũgatega arutwo aya me haha manjĩra mathomagĩra Kairi Catholic School. Aingĩ ao nĩkuo mathomagĩra na koguo tũkamatega mũthenya wa ũmũthĩ magĩtungata na makĩinĩra Ngai ona akĩamathakarĩrie mĩtũrĩre yao na magĩe na hinya na magĩe na ũtũũro mwega na makorwo atĩ hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa megũkũ thĩ nĩ megũtungata marĩ hamwe. Mĩeri ĩno yothe ndĩraria nĩ gũkorwo Father Martin ndarĩ arahota gũkorwo agĩkinya haha, no immediately akinya nĩguo tũgũkorwo tũkĩanjĩrĩria igongona rĩa mitha, na koguo itegũte mahinda tondũ nĩ tũnyitĩtwo ũgeni na ithuĩ twĩ gũkũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa St. Stephen Kairi, tuge gũtirĩ ũndũ ũngĩ no kũria mwarimũ wa Mbogo arũgame nĩguo twambĩrĩrie na tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa igongona rĩa mitha.
agendia mwihoko hamwe mahoya-ine umuthi ni mwaki wa St Mary Immaculate Gigi uratungata igongona muthenya wa umuthi. Matanyo mao ni tamaya gucokeria Ngai ngatho ni undu wa kio kia muoyo na ugima wa mwiri, kuhoera kanitha atongoria ayo na muingi wa etikia Ngai aturathime, kuhoera micii itu na mabataro mwanya mwanya Mwathani atuike wa gucemania namo, kuhoera akuru na arwaru Ngai amahe mwihoko na thayo ni undu wa maria maragerera, kuhoera bururi witu ugie na thayo na Ngai ahe atongoria ugi wa gutungatira a Kenya wega. Father na otasavas ageni aria matucereire na Kristo othe, karibuni kwa ibada ya misa. Wadani,
Oh,
Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria kirori Amos. Mwathani ekuga ũũ: mutino kaini aria maikaraga kũu Sioni, o aria maikaraga megangarĩte kĩrĩma-inĩ gĩa Samaria. Nĩ inyuĩ aria makomagira marĩrĩ magemie na mĩguongo, magetambũrũkagia itanda-inĩ ciao, magakĩrĩaga tũgondu tumĩte rũũru-inĩ na icaũ ciumĩte icegũ-inĩ. O aria mainaga nyĩmbo cia mwĩtwĩro cia kũnyihia mũthenya, makĩinagia inanda cia mũgeeto. Na magetumithĩria inanda cia kũinaga nacio ta Davide, aria manyuaga ndibei na citĩrĩra, na makehakaga maguta maria mega mũno. No rĩrĩ, matingĩigua ruo nĩ ũndũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jothefu. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, rĩu no hinya matahanĩrio na aria akwamba gũtahwo, na ironja rĩa acio matũire metambũrũkagia rĩthire. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Agunwo nĩ athĩni a ngoro. Na tũkũina ta ũũ: agunwo nĩ athĩni a ngoro, agunwo nĩ athĩni a ngoro. Agunwo nĩ athĩni a ngoro, agunwo nĩ athĩni a ngoro, agunwo nĩ athĩni a ngoro. Athĩni a ngoro, Mwathani owe atuagĩra andũ arĩa agũmĩre matuĩro makĩhoto, ũrĩa ningĩ ũheaga arĩa ũtuĩro. Mwathani-rĩ, arĩa othe nĩmohoraga. Agunwo nĩ athĩni a ngoro, agunwo nĩ athĩni a ngoro. Mwathani nĩahingũraga arĩa atumumu maitho, Mwathani nĩainamũraga arĩa mekonotete. Mwathani nĩenda arĩa athingu, Mwathani-rĩ, nĩamenyagĩrĩra ageni. Agunwo nĩ athĩni a ngoro, agunwo nĩ athĩni a ngoro.
ngerera ayonjera yando aganu nekome hatamya amehatamanya anani egotona anamakaga tene na tene gai waku wesionire egotona damakaga kinyajarwa na jarwa egotona damakaga kinyajarwa na jarwa agunone adeni angono agunone adeni adeni angono agunone adeni angono agunone adeni adeni Githomo kĩa igĩrĩ guthoma marũa ma mũthure Paulo mandĩkĩirwo Timotheo mwendwa wakwa no we mũndũ wa Ngai kĩũragĩre maũndũ macio na ũrũmagĩrĩre ũhoro wa ũthingu na wa ũkirĩrĩria na wa kwamũrĩra Ngai na wa gwĩtĩkia ona wendani ona ũkirĩrĩria ona ũhoreri rwaga mbara ĩrĩa njega ya kũrũĩrĩra maũndũ marĩa metĩkĩtio na ũnyitĩre muoyo na wĩnyitĩre muoyo ũrĩa ũtagathira o ũcio wetĩirwo ũgĩe naguo hĩndĩ ĩrĩa woimbũrire umbũri ũrĩa mwega aira aingĩ marĩ ho ndakwĩra atĩrĩrĩ nama twĩ mbere ya Ngai ũrĩa wĩkagĩra indo ciothe muoyo na twĩ mbere ya Kristo Yesu we woimbũrire umbũri ũrĩa mwega mbere ya Pontio Pilato atĩ ũrũmagie rĩathani rĩu wathĩtwo narĩo rĩikare rĩtathũkĩtio na rĩtacambĩtio o nginya rĩrĩa mwathani witũ Yesu Kristo akonanio nake nĩ kuonanio akonanio ihinda rĩake rĩakinya na nĩ ũrĩa wĩ mwene hinya wothe we wiki o ũrĩa mũgathe o we mũthamaki wa thamaki na mwathani wa athani nake nĩ we wiki ũtũũraga muoyo ũrĩa ũtathiraga agatũũra ũtheri-inĩ ũrĩa ũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũkuhĩrĩria gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ wanamuona ona kana ũngĩhota kũmuona nake arotĩagwo na arogĩa na wathani ũrĩa ũtagathira nĩ gũtuĩke guo ciugo cia mwathani rwĩmbo rwa injili Mwathani aroikana na inyuĩ guthoma gĩcunjĩ kĩa injili theru ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ mũthure Luka.
Ihede eo Yesu akira afariseo. Ni kwari mundu wari gitonga wehumbaga nguo ndune na gatani. Muthemba mwega muno. Nake atwire ariaga irio njega mithenya yothe. Na riri mundu ahoyaga thendi wetagwo Lazaro. Aigagwo kihingo-ini kia mucii wake na ari na ironda nyingi. Na nĩeriragĩria kũrĩa rũitĩki rũrĩa rũimaga metha-inĩ ya gĩtonga kĩu. Na ningĩ ngui nĩciokaga kũrĩ we igaconaga ironda ciake. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ ũcio mũhoi thendi nĩakuire agĩkuo nĩ araika akĩigwo gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu. Gĩtonga nakĩo gĩgĩkua gĩgĩthikwo. Nakĩo gĩkũu kwa ngoma gĩkĩigua ruo rũnene. Gĩgĩtira maitho gĩkĩona Ibrahimu arĩ kũraya, ona Lazaro arĩ gĩthũri-inĩ gĩake. Akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, Ibrahimu, awa njiguĩra tha, na ũtũme Lazaro atobokie mũthia wa kĩara gĩake maaĩ-inĩ, oke ahehie rũrĩmĩ. Nĩgũkorwo nĩnduragwo mũno nĩ ndĩ rũrĩmbĩ-inĩ rũrũ rwa mwaki. No Ibrahimu akiuga atĩrĩ, mũrũ wakwa, ta ririkana atĩ ihinda rĩrĩa watũire muoyo kũrĩa thĩ nĩwonaga indo ciaku njega, nake Lazaro akona iria njũru. No rĩu gũkũ rĩ, ũcio nĩ anyamararĩtwo, nawe ũgũturwo mũno. Ningĩ hamwe na ũguo rĩ, nĩ kũrĩ mũkuru mũriku mũno wĩkĩrĩtwo gatagatĩ gaitũ nawe, nĩgetha arĩa mangĩenda kuma gũkũ mathiĩ kũrĩ we matikahote, ona mũndũ ndakahote kũringa oime kũu oke gũkũ tũrĩ. Nakĩo gĩtonga gĩkiuga atĩrĩ, hakĩrĩ ũguo, awa ndagũthaitha ũmũtũme kũrĩ andũ a nyũmba ya awa, nĩgũkorwo ndĩna ariũ a maitũ atano. Athiĩ akamũimbĩrĩre ũhoro, nĩgetha matikanae gũkinya onao gũkũ kwĩna ruo rũnene ũũ. Nowe akiuga atĩrĩ, tiguo Ibrahimu, awa, no rĩrĩ mũndũ angĩthiĩ kũrĩ o oimĩte kũrĩ arĩa akuũ no merire. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, akorwo matinaigua Musa na irori matingĩthikĩrĩria mũndũ, ona angĩkorwo nĩ kũriũka ariũkĩte akauma kũrĩ akuũ. Akristo ende injili ya Mwathani. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Akristo arata Ngai na makĩria mũno Akristo endi Ngai witũ, mũrĩ o kuo? Agendi a mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũreĩta agendi a mwĩhoko na makĩria mũno tũgoka mbere ya Ngai twĩiguithanĩtie nake, nĩgetha tũhingũre matũ maitũ na tũhingũre ngoro citũ, tũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtwaragĩria o mũthenya. Na makĩria Ngai witũ akĩonithania thĩinĩ wa ũtũũro witũ na njĩra ya mathomo ma mũthenya wa ũmũthĩ, agatuonia rwendo rwake na ũrĩa twendete, na makĩria agathiĩ na mbere gũtuonia atĩ we nowe mwĩhoko, na mwĩhoko witũ ũrĩ harĩ Ngai witũ. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ arathiĩ na mbere na gũtuonia thĩinĩ wa ũtũũro witũ he bata gwĩkaga wega na he bata gwĩkaga na njĩra ya
ya rwendo tondu maundu maria mothe twekaga thiini wa uturo witũ nĩ tũgacoka tũcamanie namo. Angĩkorwo wekire wega ũkarĩhwo na wega, angĩkorwo wekire ũũru ũkarĩhwo na ũũru. Ũria mwenzako ũcio mũriganĩtie, we wĩkaga atĩa? Ririkana maundu maria mothe twekaga thiini wa mũhuro ũyũ wa riũa no magatũcokerera no magatũgarũka. No nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩra, tũkorwo tũrĩ na kĩrathimo, tũrabatara kũmeka wega na tũrabatara gwĩka wega hingo ciothe, na makĩria na njĩra ya waragania. Na nĩkĩo thiini wa ithomo ritũ rĩa mbere tũrathiĩ na mbere na kwarĩrio na tũkerwo wega atĩ nĩ tũrabatara maundu maria mothe tũrĩkaga tũkamekaga na njĩra ya waragania. Tũtige kuona ũtonga ũrĩa twĩ naguo, tũtige kũhũthĩra indo iria twĩ nacio kũhahama andũ arĩa angĩ, na makĩria tũkorwo tũkĩmenya wega atĩ ona indo icio twĩ nacio, icio tũikaraga nacio, ona iria tũhetwo nĩ Ngai na gũtirĩ kĩndũ gĩaku. Ĩra mwenzako kĩrĩa wĩ nakuo ti gĩaku, nĩ kĩa Ngai. Kĩhũthĩre wega. Na kĩguo na njĩra ya mwanya mũthenya wa ũmũthĩ, ona thĩinĩ wa ithomo ritũ rĩa injiri tũgathiĩ na mbere na kũhutio thĩinĩ wa ngoro citũ, na tũkonio rũgano rwa gĩtonga kĩmwe na Lazaro. Gĩtonga nĩ niĩ nawe na Lazaro no akorwo arĩ niĩ nawe. No nĩgetha thĩinĩ wa ũtũũro witũ tũkorwo tũkĩiga magũrũ-inĩ kana tũkorwo tũgĩciria ndeto ici, rekei tuone Ngai ũrĩa ũreyonithania mũthenya wa ũmũthĩ agatuonia bata wa gũtungataga andũ arĩa angĩ, bata wa gũkoragwo na rwendo, na bata wa kwendaga andũ arĩa angĩ. Na makĩria tuone gĩtonga gĩkĩ matũrĩte wega, kĩhumbaga wega, gĩikaraga wega, no gĩtionaga andũ arĩa angĩ tondũ akĩrora mũndũ ũrĩa ũngĩ akona ndarĩ na bata, we nĩwe wĩna bata. Akariganĩrwo atĩ Ngai witũ nĩwe wamũmbire na akĩmũmba, amũmbire na mũhuanĩre wake, na Ngai witũ nĩwe wombire Lazaro. Na kĩguo na njĩra ya mwanya, hĩndĩ ĩrĩa Lazaro akuire agĩkuo, Ngai nĩ mwega, tacũthĩrĩria, akua agĩkuo agĩtwarwo gĩthũri-inĩ kĩao. Akuo nĩa? Akuo nĩ araika. Twĩ hamwe atĩ mũthĩni ũyũ akuo no? No nake gĩtonga hĩndĩ ĩrĩa gĩakuire gĩgĩka atĩa? Gĩgĩthikwo, na kĩarĩkia gũthikwo gĩgĩthiĩ. Nĩ hĩndĩ ya kinya, hĩndĩ ya ituĩro, agĩtuĩrwo o mũndũ na ũtũũro wake ũrĩa ikaraga, agĩikara gũkũ thĩ wega, akĩnyamaria arĩa angĩ, akĩhahama andũ arĩa angĩ, agĩtuĩka wa gũkora rũrĩrĩmbĩ-inĩ. Na hau nĩho aracũthĩrĩria, akamenya ndangĩhota, akauga ciigana nĩ ciigana. God is good. Akauga atĩa? Ciigana nĩ ciigana. Na agatua matua make, arũthĩrĩria akona Ibrahimu, akiuga reke ndĩmwĩte nĩgetha ere Lazaro atobokie kĩara gĩake, aikĩrĩrie maĩ rũrĩmĩ rwakwa, amu kũrĩa arĩ rũrĩrĩmbĩ nĩ rũingĩ na ndangĩhota gũikara nĩ ruo rũingĩ. No Ibrahimu akĩmwĩra ca, na makĩria haha tũkona wega mũno atĩ wega ũrĩa atũrĩte naguo nĩguo areka atĩa? Ũũru ũrĩa atũrĩte naguo nĩguo areka atĩa? Ararĩhwo. Onawe ũtũũro ũyũ nĩ rũgendo. God is good. Ĩra mwenzako ũtũũro ũyũ nĩ rũgendo. Ĩkaga wega. Tenda wema nenda zako. Weka wega, hakuna kitu ambacho inakugharamia. Eka wega, ũthiĩ na mbere na ũtũũro, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Mũthenya ũmwe nĩ kwarĩ mũtumia, na mũtumia ũyũ nĩ arĩ rwendo mũno na arutaga wĩra wa thoko. Na hĩndĩ ĩrĩa athiaga, o arĩkia kwendia kĩndũ, akwenderia kĩndũ, agakuongerera gatũngũrũ. God is good. Agakuongerera kĩ? Kĩgwĩtagwo nyina wa gatũngũ, tondũ arĩ na rwendo, na arĩkia gwĩka ũrĩa wothe areka, akwenderia kĩndũ, agakuongerera gatũngũrũ. God is good. No hena ũndũ ũmwe wathiĩte, agathiĩ agakĩria njano, na makĩria nĩ athiaga, ongorwo wagũra nyeni cia kĩbaũ, agakũrengera cia 15, akauga gatũngũrũ kaimbĩrĩrie. God is good. Na kĩuguo ona athiĩ acamania na andũ arĩa angĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa amarĩria akoragwo na kawĩru, na akona aramabatara nĩgetha agĩe ũtonga, no ũtonga ũcio ndwamũteithirie. Na mũthenya ũmwe nĩ ahurũkire, arohurũka ũhoro.
na athiĩ hĩndĩ ĩrĩa akinyire ikenero agĩthiĩ agĩkinya agĩikora ekũrĩa rũrĩmbĩ-inĩ akĩrigwo egwĩka atĩa. God is good. Korwo nĩ weri ũngĩekire atĩa? Agĩciria kawega kamwaneka reketane nako, akiuga niĩ ndĩretagwo wa gatũngũrũ tondũ ndĩramendagĩria na ngamongerera gĩtũngũrũ. Rĩu rĩ ndwĩre haraika acio matũmane nengererio gatũngũrũ kau kana macũthĩrĩrie gatũngũrũ kau. Na hĩndĩ ĩrĩa aiguĩirwo athikĩrĩrio akĩrwo gaka nĩko gatũngũrũ karĩa ũrahũthagĩra, na gatũngũrũ gaka no gakũrute harĩa ũrĩ gagũtware handũ hanene. Akĩnengererio agĩkĩrwo nyita gatũngũrũ kau wambate nako nginya ũkũ igũrũ. No ekũrĩa thĩ acũthĩrĩria akĩona nao andũ nĩ mamũnyita, othe nĩ mamũnyita na gatũngũrũ karĩa. Atanakinya haha igũrũ akĩrigwo arathiĩ kũ nao, na nĩwe weĩtĩria gatũngũrũ. Akĩmarora akĩaga rwendo, akĩgĩa kĩndũ gĩtagwo wĩiru, akĩihũrĩrwo nĩ makoro, agĩciria akĩanjia kũmera ndekiai niĩ ti inyuĩ ngwĩtagĩria gĩtũngũrũ. Haha igũrũ akĩanjia gwĩtukumania, akĩinainia gatũngũrũ gakĩrengeka, akĩgwa kuo agĩcoka kuo. God is good. Wacoka kũu ũrarĩ nĩ ũndũ kĩ? Ndume hau ũrarĩ, wake up from your comfort zone. Oke weiguithanie na Ngai no ũkoragwo na rwendo. Ona thĩinĩ wa ũtũũro witũ noguo tũkoragwo, na makĩria mũno hĩndĩ ĩrĩa ona nĩ ũrateithĩka, ũkagĩa wĩiru, ũkagĩa makoro, ũkaga kuona andũ arĩa angĩ, ũkaga rwendo. Ona kĩheo kĩrĩa Ngai witũ akũhete gĩgatuĩka gĩa tũhũ, na gĩatuĩka gĩa tũhũ ona gĩgatuĩka tũhũ. God is good. Tuĩka mũndũ wa bata thĩinĩ wa ũtũũro waku, tuĩka mũndũ wa rwendo thĩinĩ wa ũtũũro waku, na makĩria maũndũ marĩa mothe ũrĩkaga ũgekaga ũrĩ na rwendo. Mambo ni matatu peke yake. God is good. Maũndũ nĩ maigana. Na wa mbere, ĩka wega na wega nĩ ũgagũcokerera. Ĩra mwenzako ĩkaga wega na wega nĩ ũgagũcokerera. Wega ũrĩhagwo na wega, na kĩguo na njĩra ya mwanya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ akĩonithania thĩinĩ wa ũtũũro witũ arenda tũkorwo tũrĩ andũ ega, na nĩkĩo aratuonia mwĩhoko ũrĩa arĩ naguo thĩinĩ wa ũtũũro witũ, na agatuonia wega ũcio tũikarage naguo, na hingo ciothe tũgekaga wega, tondũ wega ũcio ti witũ. Ngai witũ nĩwe mwene tha na nĩwe wĩ wega wothe, na kĩoguo rĩ wega ũcio akũhete rĩ nĩ kĩheo, na kĩheo kĩu gĩtũmĩre wega. Tenda wema nenda zako, ĩka wega ũcoke wĩyeherie, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Na atuĩka gũkũrathima ũgũkorwo ũrĩ kĩrathimo thĩinĩ wa ũtũũro waku, thĩinĩ wa mũciĩ waku, ona thĩinĩ wa kanitha kana thĩinĩ wa itũũra, na ũrĩkoragwo ũrĩ na gĩkeno tondũ ũrĩ kĩrathimo, na kũrĩa guothe ũrĩthiaga ũrĩkoragwo ũrĩ kĩrathimo thĩinĩ wa ũtũũro waku. Na kĩuguo na njĩra ya mwanya, rekei twĩke wega, rekei tũhũthĩre ũtũũro witũ wega. Irio iria Ngai witũ atũhete rekei tũcirutithie na njĩra ya mwanya mũno, na makĩria twĩkage wega, na makĩria mũno tũkorwo tũkĩmenya ona indo icio ciothe Ngai witũ atũhete twaga gũcihũthĩra wega tũgũtuĩka itumumu. God is good. Na kĩuguo na njĩra ya mwanya tũgĩka wega, rekei tũmenye o mũndũ ratharo wake no. O mũndũ thĩinĩ wa ũtũũro waku ratharo ũcio ũkaga gwaku, ũcio ũkaga gakũhoya kĩna, ũcio ũtũũraga wonaga ekĩgio, ũcio wonaga arĩ subua, ũcio nĩwe ratharo waku, na ũcio nĩwe Ngai witũ ũrĩa ũgũceragĩra o mũthenya. Tuĩka wa kũmũiyũkia, tuĩka wa kũmwenda. Ona watua kũmũhe kĩndũ tiga kũmũhe na makoro, tiga kũmũhe na wĩiru, mũheage wĩrutĩire na njĩra ya rwendo. Maũndũ mothe mahingaga harĩ Ngai nĩ ũndũ wa rwendo. Kĩguo ũkoragwo ũrĩ na rwendo, na makĩria tuĩka wa kũmenya atĩ no rwendo rwa Ngai tũrabatara ona tũgĩka wega ũcio, na wega ũrĩhagwo na wega. Ti niĩ ndauga, nĩ Mũgĩkũyũ. Na wa kerĩ, maũndũ marĩa mothe ũrĩkaga kana iheo iria ciothe ũhetwo, ririkana ti ciaku, nĩ cia Ngai. God is good. Ĩra mwenzako ona iheo iria ciothe wĩnacio rĩ ti ciaku, nĩ cia Ngai.
na kĩguo na njĩra ya mwanya mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrio thĩinĩ wa mathomo maitũ tũrahutio thĩinĩ wa ngoro citũ tũkerwo iheo iria twĩ nacio ti citũ no nĩ cia Ngai tondũ Ngai nĩwe mwene indo ciothe na nĩwe mũmbi wa igũrũ na thĩ ona nguo ĩyo wĩkĩrĩte ti yaku. God is good. Ona nguo ĩrĩkũ? Ona nguo ĩyo wĩkĩrĩte ti yaku. Na nĩkĩo Paulo aratwarĩria thĩinĩ wa ithomo ritũ rĩa kerĩ agatuonia bata wa kũmenya kĩrĩa twĩ nakĩo ti gitũ nĩ kĩa Ngai. Ona mũthenya ũrĩa waciarirwo nguo ĩyo no anga warĩ. Ayubu ugaga atĩa? Ndokire na ngacoka. God is good. Okire akĩheo gakuo nĩ maitũ na maitũ ũcio wamwĩkĩrire nguo tiwe wamwĩkĩrire nĩ Ngai wĩkĩte atĩa? Akĩmũhe hinya na rwendo rwake akiuga reke ndĩmũhu twĩ hamwe. Ona inyuĩ mwathiĩ gũcũgia mwana mũkoraga mũndũ athiaga na gakuo gake kana na kĩheo gĩake ithe tiguo. Wathiĩ wa mũhumba akaigua nĩ mũhumbe na akamenya wega we ndangĩhumba. God is good. Ona hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo hĩndĩ ĩrĩa wokire thĩinĩ wa ũtũũro ũyũ ndwarĩ na kĩndũ wokire ũtarĩ no gacoka ũta. Na kiugo ũtonga ũrĩa wĩ naguo nĩ Ngai witũ ũkũhete ũhũthĩre na njĩra ya mwanya. Ona ndagĩka ya mũico tũgĩcoka kũrĩ Ngai witũ ũcio watũmbire agĩtũmba nĩgetha tũmũmenye tũmwende tũmũtũũrĩre na mũico-inĩ tũgatũrania nake tũgacoka tũtarĩ kĩndũ. God is good. O ta ũrĩa wahumbirwo ona mũthenya ũcio ũgeka atĩa? No kũhumbwo ũkahumbwo. God is good. Ĩra mwenzako wokire gũkũ ũtarĩ kĩndũ no ũgacoka ũtarĩ kĩndũ. No no ũmathe ũthamaki wa Ngai na njĩra ya kũgĩa na rwendo na andũ arĩa angĩ. Na kĩguo na njĩra ya mwanya indo ici ciothe twĩ nacio iheo ici ciothe twĩ nacio ti citũ nĩ cia Ngai tondũ tuga nguo ĩyo wĩkĩrĩte nĩ kũheo waheirwo. Na ndagĩka ya mũico rĩ ona ũkiuma mũhuro ũyũ wa riũa rĩ ũtekwĩmenya rĩ no kũhumbwo ũgeka atĩa? Kũrĩa kũu tũtwaraga andũ ndũngĩhota kwĩĩkĩra ũndũ no gwĩkwo atĩa? Ona hĩndĩ ĩrĩa wathire kũgũra kana kũrĩa wagũrirwo thoko ĩrĩa warĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩĩkĩire no gwĩka atĩa? Na nĩ Ngai wekire atĩa? Nĩ Ngai waheanire. Kĩguo nawe rĩ ta wĩnyihie ũtige kĩrĩa na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. God is good. Ũtige kĩ? Ngai nĩ mwega. Na kĩguo na njĩra ya mwanya mũthenya wa ũmũthĩ ona ũtumia waku nĩ kĩho kuma kũrĩ ũ? Ũthuri waku nĩ kĩho kuma kũrĩ ũ? Umama wako nĩ kĩho kuma kũrĩ ũ? Ubaba wako nĩ kĩho kuma kũrĩ ũ? Ũyuthi waku nĩ kĩho kuma kũrĩ ũ? Indo iria ciothe wĩ nacio nĩ kĩho kuma kũrĩ ũ? Hũthĩra indo wega rĩu wĩna kamweke na Ngai witũ nĩ egũkũrathima na ũgatũrania nake tene na tene. Na wa gatatũ na wa mũthia rekei tũtuĩke andũ enyihia. God is good. Rekei tũtuĩke andũ enyihia o ta ũrĩa tũrarĩrio thĩinĩ wa ithomo ritũ rĩa mbere tũkahutio thĩinĩ wa ngoro citũ tũkona he bata tũgarũrĩke na makĩria mũno tũkĩgarũra tũkona ona ngoro ũtonga ũcio nĩguo tũhĩngĩcaga ũgatũruta wega-inĩ wa Ngai ũgatuĩka ũtumumu. Ũtonga wahũthĩrwo ũũru ũtuĩkaga ũtumumu. God is good. Ĩra mwenzako wahũthĩra ũtonga waku ũũru ũtuĩkaga gĩtumumu. Na kĩguo na njĩra ya mwanya nĩgetha tũmathe tha cia Ngai na nĩgetha tũrathimwo rekei tũtuĩke andũ a kwĩnyihia. Tũhiane ta Timotheo ũyũ harĩrio nĩ Paulo na agatarĩrio wega akaharĩrĩrio wega na ndagĩka ya mũico agatuĩka mũsacerdoti wa bata agathiĩ gũtungatĩra andũ na akamĩraga wega hĩndĩ ciothe rekei twĩnyihie na maitho maitũ hĩndĩ ciothe macũthagĩrĩrie Kristo tondũ nĩwe watũkũrire na Kristo nĩwe ũngĩtũteithia thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Na gĩkorwo Kristo nĩwe ũngĩtũteithia thĩinĩ wa ũtũũro witũ rekei tweiguithanie harĩ we. Ĩra mwenzako tuĩka wa gũcũthĩrĩria Kristo. Twaranaga na Kristo na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Na kiugo na njĩra ya mwanya Ngai witũ agĩtũrathima mũthenya wa ũmũthĩ rekei tũkorwo tũkĩmenya atĩ Ngai witũ aratwarĩria akahutia ngoro citũ agatwĩra ũtonga ũrĩa wothe twĩ naguo no ũtũme tũtuĩke atumumu na twage kuona ũthamaki wa tene na tene. No nĩgetha tũtuĩke a kũgacĩra rĩ rekei tũũmathe na njĩra ya rwendo. Rekei twĩiguithanie na Ngai witũ na njĩra ya rwendo na makĩria tũkorwo tũkĩmenya maũndũ mothe nĩgetha magĩrĩre tũrabatara rwendo.
rwendo nigetha tugacere turabatara rwendo na nigetha tutuike andu akurathimwo turabatara rwendo o turia rwa Ngai witu na kiguo na njira ya mwanya seigana ni seigana rekei tucenjie thiini wa uturo witu seigana ni cieka atia ira mwenzako enough is enough imetosha yametosha rekei tucenjie na tugarurire tugie na rwendo na kiria Ngai witu atuhete tukihuthire na njira ya utungata iheo icio Ngai witu atuhete rekei tucihuthire na njira ya utungata muci ucio Ngai witu akuhete uhuthire na njira ya utungata no tuike wa guteithia aria me thutha waku kana aria Ngai witu akuhete ona wira ucio hetwo biashara yaku iyo hetwo mihuthire na njira ya mwanya na uria Ngai witu akurathime ngirikia he mutumia murata wakwa witagwo Wagicane. God is good. Keguo ni nyina wao Wagicane ri eguku thiri ni arutaga wira wega muno na makiria muno muthenya umwe agitorio ni mwiri na agituika wa kuhuruka arohuruka horo no Wagicane hindi iria akinyire ikenero ni amakire muno tondu ni ugaga nie ngoretwo nginyitithania kirindi kia Ngai ngoretwo nginyitanira thiini wa itura riakwa na makiria muno muthenya umwe akiuga we Ngai ni uwi ndaneka twega twingi muno ona makiria ni ndathiaga na ngateithia andu na andu thiini wa itura riake Mwai Wagicane no uyu ungimateithia. God is good. No Wagicane hindi yo akua abata iguru araika ni manjirie kumutongoria makimuumanagia kuria guothe kuhiana na ikenero ria rikoragwo na Wagicane agikena muno acuthiriria akona akero muthenya uria ungi hena mukuru. God is good. Mwena uria ungi hena ke akero no guku ri nikuo kwega tondu nikuo ikene na Wagicane akirikia kuruta wira wake na gukuonio wega muno na hagikinya handu agikora kanyumba kari gathaka muno. God is good. Agikora kanyumba kari gathaka ke akiuria gaka ni kau akirwo tiga kumaka Wagicane witu kanyumba gaka ni ka mundu waku wa wira uria wagutigire arwarire ahuruka guku niguo twamwamukirire. Wagicane wakwa ri agikena akena ri akiuga atiriri haya agikoraga ni ka mundu wa wira ri igwakwa nakuo. God is good. Akiuga igwakwa agikena agitwarithio akionio kanyumba kangi kari gathakama. God is good. Gathondeketwo wega nginya gagekio tari good gakahakwo karagi wega muno gagathakara muno. God is good. Onae wakona ukenda guikarako Wagicane akiorio ina weno ni yao akiro ino ri ni anyina wa Kamau uria ni iba waku uria wahurukire miaka ta 10 mithiru na oka guku ni tuonire wega wake na wa Kamau ari mundu muthini kiguo tiga kumaka ona ino gwika atia agigekena muno Wagicane akiuga agikero ni a mundu wa wira ino ni wa Kamau uria wari thumbura ino ni wa Kamau uria twaturaga tugianaga reke ngonio yakwa. God is good. Na gikinya handu agithii agikora nyumba kanyumba gacongi muno gathondeketwo na ndaka kari ka makonia ndirisha ni makonia mirango ni makonia acuthiriria kaihurite rukungu. God is good. Na akiuria na we no ri ni au utebangite akirwo pole sana Wagicane guku ni kuogwa Ngai ni mwega guku ni kuoku akiuria niki akirwo hindi ria watungataga andu hindi ria wamateithagia wekaga nigetha wiyonithanie ugacoka ukamacambia wamaheaga tondu winacio no ndu wamaheaga ni undu wa rwendo koragwo uri na rwendo na makiria muno koragwo ukimenya ati kuna kesho. God is good. Abia mwenzako kuna kesho ndugatuike Wagicane kuna kesho na kesho lazima tujue muthenya wa mothe rucio gaikara wega tondu muthenya wa mothe ni wikarite wega urabatara rwendo urabatara ke
kama kuna kesho rekei tweiguithanie na Ngai na tukorwo tukimenya turabatara kuhingura page njerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ na makĩria tukorwo tukimenya kama kuna kesho mimi namtafuta Mwenyezi Mungu lakini nahitaji upendo ndirabatara rwendo nigetha maũndũ mahinge onawe wikarĩte hau onawe wĩ hau ũrabatara rwendo nigetha ona twatũrania na Ngai ona wacoka kũrĩ Ngai witũ ũgatũra na gĩkeno tondũ nĩ ũmathĩte rwendo lazima twĩigĩrĩre thĩinĩ wa ũtũũro witũ na kĩndũ kĩrĩa kĩna bata tũngĩigĩrĩra thĩinĩ wa ũtũũro witũ no kũigĩrĩra rwendo tũkoragwo na rwendo thĩinĩ wa ũtũũro witũ ũgĩteithia mũndũ tigaga makoro God is good ũgĩteithia mũndũ tigaga kĩ ũgĩteithia mũndũ tigaga wĩ ũkĩonogororoka gũtungata na indo ciaku tigaga wĩiru na makoro tondũ ti ciaku nĩ Ngai wĩkĩte atĩa ũtonga ũcio ũhetwo ti waku nĩ waũ na kĩguo ĩkorwo maũndũ mothe nĩ ma Ngai-rĩ ũkoragwo ũrĩ na rwendo wĩiguithanie na Ngai o ta ũrĩa wĩna rwendo na Ngai witũ nĩegũkũrathima na twacemania kũu tũkaina cia watheru tũkĩranaga Ngai witũ nĩ rwendo na ithuĩ nĩ twarũhũthĩrire mũrĩ a bata mũtindie thayũ tũcemanie ikenero. Rogamai tupule witikia wito. Nĩngwĩtĩkia Ngai kĩo ciothe tũrathiĩ na mbere na gũcokeria ngatho makĩria mũno nĩ ũndũ wa kĩheo gĩa ũtũũro ona kĩheo gĩkĩ ũtũhete mũthenya wa ũmũthĩ. We nĩwe weyonithania thĩinĩ wa ũtũũro witũ watwĩra wega ũtonga ũtakũhũthĩrwo wega nĩ ũtũrehagĩra ũtũmumu twehererie ũtũmumu no tuongerere wendo rwaku Mwathani ũtũigue. Ngai kĩo ciothe tũgĩthiĩ na mbere na gũtungata reke na njĩra ya mwanya tũthikagĩrĩria kiugo gĩaku nĩgetha twakũigua twakũmenya na twagũtũũrĩra Mwathani ũtũigue. Ngai kĩo ciothe rũciũ rwitũ rwĩna bata na makĩria mũno rũraringana na ũrĩa tũikarĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Rũciũ rwitũ rũkorwo rũrĩ kĩrathimo reke ona ithuĩ watũrathima tũtuĩkage kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ Mwathani ũtũigue. Mahoya mangĩ. O rĩngĩ Mwathani twoka mbere yaku twĩna ngoro ciũrĩtwo nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi waku na magegania mũthamaki wa riri. Tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo gĩa kanitha yaku theru ĩrĩa ũtũhete ituĩke rĩũrĩro ritũ mũthamaki mwega. Twakũhoya ũrathime baba mũtheru akardinali othe athikabu ona abatĩrĩ brothers na sister ona seminariani ona arĩa othe matungata thĩinĩ wa kanitha yaku Ngai. Twakothi na mbere na kũmongerera hinya ona kũmongerera mwĩhoko Ngai witũ nĩgetha rĩrĩa megũtuĩka a gũtungata thĩinĩ wa kĩrĩndĩ gĩaku mũthamaki mwega
ukamongagirira hinya na ukamaika wega muthamaki mwega na ukamatuga. Ona ningĩ nĩtũragũtegera andũ othe Ngai witũ arĩa mangĩũrĩra kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa mabataro mwanya mwanya Ngai witũ, ũgatuĩka wa gũtũngana na mabataro mao Ngai mwega. Arĩa othe anyamaru, arĩa othe matete mwĩhoko, arĩa othe morĩtwo nĩ hinya Ngai witũ, makona makimbirio salama thĩinĩ wa kanitha yaku theru, nĩgetha matuĩka wa gũteithĩka muthamaki wa riri. Ona ithuĩ Akristiano Ngai mwega, twarĩkia gũtugwo rĩgu muthamaki mwega, ũgatũhe hinya gũthiĩ gũtungata kĩrĩndĩ gĩaku Ngai witũ, na nĩgetha ithuĩ tũgatuĩka a kwagwo ho, nawe ũgatuĩka wa kuonekana muthamaki wega, na nĩgetha ũthiũ wa thĩ ũtuĩke wa kũgarũrwo Ngai witũ kũhetũkĩra Akristiano aku muthamaki mwega. Twakũhoya rĩrĩa mekũhoya Ngai witũ, kaigua mahoya mao Ngai mwega na ũkamacokagĩria, na nĩgetha ũtũrĩithie hingo ciothe twakorwo twĩ thĩinĩ waku na wĩ thĩinĩ witũ muthamaki mwega, na nĩgetha ũgĩtũrĩithia Ngai mwega, tũikare twendanĩte ithuothe Ngai mwega, na nĩgetha thĩ yothe ĩtuĩke ya gũthakara muthamaki wa riri. Kũrĩa guothe kwagĩte thayũ, kũrĩa guothe kwĩna haru muthamaki wa riri, kũrĩa kwagĩte ũiguano Baba mwega, ũtuĩke wa gũtũhe ũiguano, na nĩgetha ithuothe tũikare tũkenete, tũiguanĩte ithuothe Ngai mwega, na nĩgetha ũtũrĩithie Baba mwega nginya twakinya ikenero, kũrĩa tũgakuona ũthiũ gwa ũthiũ, na nĩgetha tũgakena ithuothe muthamaki mwega, hatarĩ ona ũmwe ũgatigwo na thutha, nĩgetha tũgatuĩka a gũtugwo nĩwe Baba mwega. Mwathani ũtũigue. Tũrahoya nĩ ũndũ wa maũndũ mwanya mwanya Ngai ithe witũ. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo Mwathani. Twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ mothe mega ũtwĩkĩte Mwathani. Baba mwega, nĩ tũrahoya nĩ ũndũ wa arĩa othe marwarĩte magakoma mathibitarĩ Mwathani, mena ruo rũingĩ. Tũrakũhoya Mwathani kũmatambũrũkĩrie guoko gwaku gwatha, kũmanyihĩria ruo na kũmahonia, nĩgetha arĩa marwarĩire mathibitarĩ mahote kũhona na gũcoka mĩciĩ Mwathani. Arĩa me mĩciĩ-inĩ Mwathani onao mahonie. Tũrakũhoya Mwathani ona nĩ ũndũ wa arĩa othe Mwathani marathĩnĩka makĩria mĩciĩ-inĩ itũ nĩ ũndũ wa kwaga ngwatanĩro. Haro ikaingĩha mũno thĩinĩ wa mĩciĩ Mwathani, atĩ andũ manyina ũmwe mararũa makoragana, angĩ Mwathani makoraga ciana ciao, athuri makoraga atumia. Mwathani tũraigua na tũkana maũndũ marekĩka Mwathani me magigi. Baba mwega Mwathani, heana thayũ thĩinĩ wa bũrũri wothe, andũ maiguane. Ona arĩa maratwatha Mwathani magĩe na ngwatanĩro njega Mwathani, magĩe na ũiguano wa kũhota gũthura andũ mekũhota gũtongoria bũrũri wega, na nĩgetha bũrũri wothe ũgĩe na thayũ. Na mau manini Mwathani twakũhoya ũtũigue. Twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa mĩciĩ ĩrĩa ũtũhete. Twĩkũhoya mĩciĩ ĩyo Mwathani ũthiĩ na mbere na gũtũhe ngwatanĩro njega, ũrũmwe o hamwe na ũiguano. Tũkahoera athuri arĩa nĩ ciongo cia mĩciĩ, ũthiĩ na mbere na kũmarathima na kũmahe hinya wa gũtongoria mĩciĩ ĩyo. Tũkahoera atumia arĩa nĩ aramati a mĩciĩ ĩyo, a indo iria ciĩ thĩinĩ wa mĩciĩ, onao ũmahe hinya, na nĩgetha Ngai witũ tũhote kũramata indo iria twĩ nacio. Tũkahoera ciana citũ na nĩgetha cituĩke gĩkeno thĩinĩ wa mĩciĩ, na makĩria makũre me thĩinĩ waku, mone mũhiano mwega ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mĩciĩ, na nĩgetha onao makerirĩria mĩciĩ. Ona arĩa marambĩrĩria mĩciĩ, wĩtĩkĩre kũmahe Roho waku Mũtheru, na nĩgetha amatongorie makĩingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo. Mwathani ũtũigue. O rĩngĩ Mwathani tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe bũrũri mwega, bũrũri ũtagaga mbura Ngai, bũrũri ũyũire thayũ, bũrũri ũyũire rwendo, bũrũri twathagwo na kĩhoto Ngai mwega. Wa mũthingu rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tũratega atongoria othe Ngai, kwambĩrĩria ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnini Ngai witũ. Yesu tũkaga kũmaririkania na njĩra ya mwanya nĩ marũgamire mbere yaku Ngai witũ, na makĩhĩta na kĩgongona gĩaku kĩtheru Ngai mwega, makĩona nĩ marĩgũtungatagĩra Ngai witũ, na nĩ marĩgũtungatagĩra kĩrĩndĩ gĩaku ũrĩa kwagĩrĩire Ngai. Tuĩkaga kũmatũmĩra Roho Mũtheru Ngai, matũtongorie na kĩhoto na waragania Ngai, na makĩria makĩririkania kinya gatiba ĩrĩa maratwatha nayo Ngai mwega. Matuĩka wa kũmĩathĩkĩra Ngai witũ, nĩgetha Mwathani ona hĩndĩ ĩrĩa maratũtungata Ngai witũ, magatũtungataga na njĩra ya rwendo, na njĩra ya thayũ Ngai witũ,
makimenyaga o nao Ngai witũ na mabatare gũtungatwo o to tũngĩ tũkĩmatungata tũkĩmahe kura Ngai witũ, maririkane na njĩra ya mwanya Ngai we mwega, matuĩke wa gũtwatha na kĩhoto na waragania. Mwathani ũtũigue. Rekei tũhoere arũaru. Mwathani Ngai witũ ũrĩ nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩũtwarahũrire wega na watũkinyia haha nyũmba-inĩ yaku, tũgĩturanĩre tũkũhoe tũkũgoce ona tũtũgirie ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ mega ũtwĩkĩte. Thank you nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo ona ũgima wa mwĩrĩ. Twataga arũaru aitũ kũrĩ we, arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ ona arĩa makomete mĩciĩ-inĩ yao. Mwathani megĩrĩre gũkũ gwaku kwa ũhonania macoke kũhona nĩgetha ona mahote gũthiĩ mabata-inĩ mao ma o mũthenya. Ririkana akũrũ ona arĩa matuĩtwo kĩmene na arĩa matarĩ a kũmarora. Mwathani coka gũtuĩka mũteithia wao, na twakũhoya Mwathani ũtũigue. Wĩnengerane harĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, mũcokeria ngatho mwĩrĩ akũrathimĩre wĩra wa moko maku, mwĩrĩ akwehereria ũtumumu na njĩra ya gũka thĩinĩ wa ũtũũro waku. Mũnengere bamĩrĩ yaku, mũnengere mawĩra maku mothe, mĩbango yaku yothe ona ũtũũro waku wothe. Ĩra Ngai akũhutie na guoko gwaku kuohoni. Reke guoko gwake kuohoni gũgũkinyĩre na njĩra ya kũmwĩta. Arĩ hakuhĩ nawe mwĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Na njĩra ya wĩnyihia Ngai hakuhĩ nawe, mwĩrĩ akũrathime. Reke maitho maku ma ngoro ona maya mangĩ matuĩke ma kũrũthĩrĩria Ngai. Mwĩre kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũcenjia, no ũtonga ũcio nĩ ũrĩ ũhũthagĩra wega. Mwĩre akuongerere kĩngĩ na kĩngĩ. Nĩ ngũkũgeithia Maria, twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ.
agendia mwihoko hamwe mahoya-ini ni undu wa aria maraturumirira mitambo-ini namba itu ya muhothi kana paybill itu ukwandika paybill ni 899790 account number 880880 paybill gicokera ringi ni 899790 nayo account number ni 880880. Karibuni. Okay.
Tũtũkenieni kũmahote gũtũhingũrĩra irimange ira nguo ciaku ciothe. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ambatiani ngoro cianyu. Nĩtũcokie ngatho kũrĩ Mwathani Ngai witũ. Tindĩro wega na nĩkĩo tũmaũndũ mwagĩrĩru gũteithagia gũkũria tũkũgathaga hingo ciothe na kũndũ guothe. Wĩna mũtheru na njĩra ya Mwana waku mwende Yesu Kristo. Uzoa kuwa wabega shule za njira yako, na watu wakile kumoja na mkuri, akilia mwere na njira wa mwere, asuzi mwere ya ligi. Wate ingia wewe waku, akukuni na kelele ya ligi. Nasa na kuja mwere wake, alitaka kuyo, nikuwe hili kukunama na hili kuyoka. Akawa ulo, hama na haraka, na ndio mwere, chokwa mwere wakio wako, akayo hama utukiwa mwere. Tindero ule mudembe Mwathani irimange ũthũũte kwa ũguo agĩrĩire nĩtũgũthaitha masakamaya na ndathimi ciakwa mũtheru nĩguo matuĩke nĩũndũ witũ mwĩrĩ na thakame ya Mwathani witũ Yesu Kristo ũrĩa rĩrĩa akũmenagĩrwo agĩtambĩra akĩendaga nĩoire mũgate na acokia ngatho akĩwendanga akĩũnengera mũnini ake akiuga oyani na mũrĩe inyuothe ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkaheanwo nĩ ũndũ wanyu. Kũmarĩkia kũrĩa akĩona ikombe na acokia ngatho rĩngĩ akĩnengera mwĩrĩ wake akiuga oyani na mũmĩnyue inyuothe gĩkĩ gĩkombe gĩa thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩrũra kĩa mĩndĩ na mĩndĩ ĩrĩa ĩkaitwo nĩ ũndũ wanyu na andũ aingĩ nĩ ũndũ wa thoni na andũ maũringa ĩkagai ũguo nĩ ũndũ wa kũririkanaga. Rekei tũrore ũhoro mũnene wa gwĩtĩkia witũ wĩ Mwathani nĩtũkwarĩra nĩwakuire koguo tũkĩririkania kũrũmĩrĩra rĩa Mwathani nĩtũgũtũĩka mũgate wa ũtũũro na gĩkombe kĩa ũhonokia twĩkũhanda tondũ nĩwatwĩtĩkĩrire tũikarĩra nĩguo na thagĩrĩirwo nĩtũgũtungatage na nĩtũgũthaitha na wĩkĩria atĩ twamũkĩrĩte mwene na thakame ya Kristo tũcokanĩrĩrio nĩ Muoyo Mũtheru tũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Mwathani ririkana kanitha yaku ĩtambĩte thĩ yothe na ũkũrĩre thĩinĩ wa rũrĩrĩ o hamwe na Baba Mũtheru witũ Leo wa 14 mũthikabu witũ Philip Arnold Anyoro mũteithĩrĩria wake Daudi Kamau na abatithio othe. Ona ningĩ ririkana andũ a ithe witũ arĩa makorirwo mehokete kũriũka o hamwe na arĩa othe marĩkĩtie gũkua Mama kule ujini maombi wako tuigue tuombe tuombe tulipenda na roho ya Yesu maombi maombi wako leo tuangalie leo tunatangaza na mkemo kushiriki mkemo wa gaidi dunia na leo na leo wote ana maombi maombi na ni watu wengine na tukubali yeye ndio kwa moyo wa Yesu Kristo. Yodo wake na manake na lekewa. Weka ile kiasi yote ndio kuna kiona kunyo wote. Bila mambo tena kuna na ile wote mabeaka. Thank you.
Tuhoe hamwe ihoya aria mutheru inyasi moyo wa Kristo utheragie mwili wa Kristo uhonokie thakame ya Kristo ideithie mai marufaru rwa Kristo mathambie mathenio ma Kristo manyumiririe Yesu mwega unjikire thĩinĩ wa nguraro ciaku ũhithe ndukanetikire thenge harĩ we na thũ njũru ũndirĩre ihinda-inĩ rĩakwa rĩa gũtuĩkana ũnjĩte na wathane njoke harĩ we hote hamwe na theru waku gũkũgatha magana-inĩ ma mĩaka nĩ gũtuĩke guo ihoya rĩa mũtheru Mikaeli mũraika mũnene tũgitĩre hĩndĩ ya mũthenya wa mbara tuĩka kĩgitĩri gitũ harĩ waganu na mĩtego ya ngoma twahoya twĩnyihĩtie atĩ Ngai akũme ngoma nawe mũnene wa mbũtũ cia ikenero ũteithĩrĩirio nĩ hinya wa Ngai ũikie Saitani o hamwe na maroho mothe moru icua-inĩ marĩa morũraga thĩ yothe makĩgeria gũthũkia mĩoyo nĩ gũtuĩke guo ihoya rĩa Jubilee ya 2025 ithe witũ ũrĩ igũrũ reke wĩtĩkia ũrĩa ũtũhete thĩinĩ wa mwana waku Yesu Kristo mũrũ wa ithe witũ na mwaki wa rwendo ũrĩa wakirio ngoro-inĩ citũ nĩ muoyo mũtheru warahũre thĩinĩ witũ mwĩhoko mũrathime wa ũki wa ũthamaki waku wega waku ũrotũgarũra tũgĩe na kĩo gĩa kũramata mbeũ ya injiri andũ na thĩ yothe marwarahũka metereire na ũcamba igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ rĩrĩa mahinya mothe moru magatorio naguo ũkaru waku ũcangarare mĩndĩ na mĩndĩ wega wa Jubilee ũrwarahũra thĩinĩ witũ ithuĩ agendi a mwĩhoko kũnyotera mawega ma ikenero na ũiyũrie thĩ yothe gĩkeno na thayũ wa mũhonokia witũ ũkumio na rũgoco kũrĩ Ngai tene na tene nĩ gũtuĩke guo Mwathani agĩkana inyuĩ Ngai rĩrĩa ciothe na mwathime ithe mwana na muoyo mũtheru ikare na thayũ igongona rĩa mitha rĩrĩathira na kĩrĩa agakũgereka igongona rĩrĩa mitha Ngai witũ akũhingĩrie. Have a lovely Sunday. Thank you, Lord. basi ni sawa thengio muno mwalimu wa mbogo tondu ni warega kuina rwimbo rwa gucokia ngatho fatha ni thengio muno nderwo ngucokerie ngatho ni andu ingi muno matongoretio ni hakimu ari wa Gathiru aranjira ati mau mahunjio ni mega ni mataukwo iguru kana gatagati ga gitonga na muthini na kuhuthira indo ciaku hindi ria wi guku thi
uria ikuguna mundu uria ungi no ti kwiyenda oro ndomwe na kagenyi wa mari onake aranjira ngwire oro uguo ciko kuma kuria githunguria kanjira ngeithie fatha wao ndikane kuigua ithaa riri na ciana ciothe cia PMC ya kuria githunguri ciko thank you muno waite akanjira ni arona kanitha no irakuria iheo akanjira njokerie kamwana karia gathaka keyboard kuma kwanjiriria nginya muico ngatho thank you muno no thie na mbere na kiheo kiu Ngai akuhete mwalimu Karano akanjira kuria Kajiado no akanjira Sunday ari kuria Pipeline koguo aratorana na ithui hindi yothe mwalimu Karano thank you muno MCA Karema wa kuria Theta akanjira fatha ngugeithie muno na ni atorana na mahunjio mau na ni arathimika na hari undu athoma mena Emily Karuga nake umuthi athomire kuria St Anne mitha ya mbere acoka uge guthie kuria Kireita nikuo anyitanire na aciari ake Simon Moya kuria iria-ini Kaga umuthi ni aracakaya akanjira na ni ngutuma ndumiriri cia macakaya kuri we ni atigitwo ni mami wao Rucia wa Mbui na akahurukio muthenya wa keri kuria kanitha-ini kana igongona rigakorwo kanitha-ini wa St Clair kuria iria-ini Kaga na ndumiriri ote ndatumirirwo ni Charles Kang'ari akanjira onake aracakaya na maito Rucia wa Mbui rundomwe nake akanjira hari na murata wake onake atigitwo ni maito wao etagwo Mine wa Ruguru Charles Kang'ari poleni sana muthie na mbere na kumiriria na kugia na hinya ngoro-ini cianyu ni ndatumirwo ngeithinge haha ni wa Mbote Mufia kuma kuria Kanunga akanjira ni atwamukira wega muno na ke Kamau Ngethe ni atigitwo ni fathaini ru etagwo Waithaka ari kuria Kamburu so acio othe ni aria matumite ndumiriri ciao na aria matorana na ithui na thuri othe a St Anne kuria Catholic ya Muthure umuthi ni marathie kumiriria umwe wao witagwo Francis Inagi ni akoretwo atekuigua wega na kugwa thuri othe ngerwo macemanie ku niguo mamumiririe na ni njui Francis Inagi Gacunga tuma hamwe mitha-ini Ngai akurathime na ni egukuhonia ni egukuhe hinya na ni ugucokwo ni thayu wa ngoro na wa mwiri na ni egukuhe hinya uria utathiraga hindi ciothe acio othe ni aria turatorana nao ni kuri na angi aingi twatorana nao mutambo-ini wa YouTube imwe kwa imwe mitha-ini ino na ni ndiramenya ni mathie na mbere magitwirораgira aria mekuonaga maundu na makama comment hau makauga ni wega muno ona producer wako witagwo Mumbi aranjira ngeithie baba wao witagwo Simon Ngugi ekuria Mai Mahiu Mumbi baba wanyu ni njui ni ekugeithika na ni njui ni aratorana na igongona riri ria mitha hindi ciothe muthenya wa Kiumia Ambassador Isaac Ngige kuma kuria Kenyaite Village Endarasha geithika na ni ndamenya ni twatorana hamwe nawe ni ngeithirie cioka na andu aria meguturumagirira imwe kwa imwe ona Alex kuria Nyahuru ni ndirona twi hamwe mutangathi witu etagwo Sam Njuguna ona kiranjira ngeithie baba wao ekuria Moro akauga ageithike muno wa muico ngugeithia aria matumite ngeithi haha ni John Ngugi wa Kahwai thibitari kuria Kinjabi ni njui Ngai ni egukuhonia no ndina umwewe haha urite indo ciake we wingia kana wina indo ciaku asa nie ndirenge ndi mundu wina indo ciake njitagwo Githinji kuma Kairi na nĩ nguaga na nduthi na batha atwĩra atĩrĩrĩ mũndũ othe agĩka ũndũ othe rĩ ũrĩ mwega kana ũrĩ mũũru rĩ wĩ mũgũnda no ũkagetha ihinda rĩaguo rĩakinya na DJ nĩ ndakena nĩ ndamũgeithia ũguo nawe ngũrĩte nĩ ngũmageithia ani ndĩtigĩrĩte rĩrĩ Ngai ng'aragu na thĩna nĩ ũguo geithia andũ igana geithia njeci ya nduthi maigana ona ngwambĩrĩra na Ngũkũ Maina Bongo na Jaki na aria angi umere wathi urihagirwo thi meiguithanie na Ngai tha ici tondu ona atonga age gwika wega ndakigwa kwina irihi no akarihira thank you muno ni aria marathi na mbere magituthikagiria ndirona maito haha uguo maito na ni moina wega muno aingi marauga kwa yo yuma njega na ni matambura kamwana karia muno gatina hetia ngwiciria hena andu megutoranaga nako marorekana ni kwiruta kana eruta kana niguo gathakaga no ria muico mona karathaka keyboard wega muno na gatirahetia kiwi mwega ndi mwega muno hamaritwa makwa ni Anwanjiko wa muthuri ugwitwo wa Nyoro na ndi wa guku Kairi
Father itu nĩ atwĩra twĩtigĩre Ngai na nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo rũrũ. Nĩ andũ igana ũkwĩra metigĩre Ngai? Andũ aya ngwĩra metigĩre Ngai nĩ ngwĩra Peris Njeri kana Mama Gacerũ twĩtigĩre Ngai. Nĩ ngwĩra Mr. Henry Njau ekũrĩa Thika St. Patrick twĩtigĩre Ngai, na njĩre Anne Wangari ekũrĩa Magũgũni twĩtigĩre Ngai witũ. Na wathĩ ũrĩhagĩrwo kũ? Wathĩ ũrĩhagĩrwo oro gũkũ thĩ. Na gũtirĩ ũndũ ũtarĩ kĩ? Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũico waguo. Na mũcara nĩguo ũrĩa wothe ũreka ũmũthĩ ũmenye rũciũ kũrĩ na mũthenya, na nĩ ũkarĩhwo wega na wega na ũrĩhwo ũru na ũru. Koguo nĩ haku wĩiguithanie ũmenye kana wĩna indo ciaku gũcihũthĩra wĩika, kana angĩkorwo wĩ mũthĩni nawe ũkĩmenya atĩrĩrĩ, angĩkorwo thĩni waku nĩ ũkũhũthĩra na gwĩkumia Ngai na gwĩtigĩra Ngai rĩ, mũico nĩ ũgakorwo na mũcara. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguga mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ gũkorwo kĩgongona gĩa kũrĩa ACC&S tũuma haha tũrathiĩ Thĩka nĩguo tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao ĩmwe kwa ĩmwe. Na koguo handũ ha arĩa othe ona thaa ici marathiĩ na mbere gũtũma ndũmĩrĩri nguhĩ makĩenda kũgeithio kana makĩenda gũtũma ndũmĩrĩri ĩrĩa yothe mũndũ arenda kwendikithĩria mũndũ mũrwaru na arĩa maracakaya kwa ihinda rĩrĩ, ona arĩa nao makomete mathibitarĩ-inĩ matiganĩte na arĩa akũrũ. Na ngerwo harĩ ũmwe witũ ratwĩroragĩra mũkũrũ na nĩ ahurũkĩte. Ngai amuonekanĩre na he bamĩrĩ ĩyo hinya wa ihinda rĩrĩ marĩ na maithori. Arĩa othe akũrũ maratwĩrorera kwa ihinda rĩrĩ na matwaranaga na ithuĩ o mũthenya wa Kiumia, Ngai amũhe hinya na amũhe kwagĩrĩra na amũhe ngoro nene, nĩ gũkorwo inyuĩ nĩ inyuĩ mathaga maitũ, nĩ inyuĩ mũtũrerete, na noguo no nginyagia na ithuĩ tũmũrehere igongona rĩrĩ rĩa mitha. Na Father, thengio mũno nĩ ũndũ wa mahunjio mega ma mũthenya wa ũmũthĩ. Handũ-inĩ hanyu inyuothe atabarĩri, athondeki a mĩtambo na arĩa angĩ othe matigĩrĩra igongona rĩrĩ nĩ rĩa gũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ kanitha-inĩ wa St. Stephen Kairi, Ngai amũrathime. Na nginyagia mũthenya wa Kiumia nĩ tũkonana hĩndĩ ĩmwe na nĩ tũkonana hĩndĩ ĩngĩ. Ngai amũhe thayũ na wathĩ ũrĩhagĩrwo thĩ. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Mĩtambo ĩno ndamĩneana ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa Thĩka, tũnyitanĩre na kĩgongona kĩa ACC&S ĩmwe kwa ĩmwe. Father, no ũtũrĩkĩrie. Wambĩrĩria tarĩki 29 wa kenda mwaka ũyũ. David Krista andũ ndũkamake, no nginya ithuĩ tũhotane. Rũgano rwa kwĩyũmia. Weta wĩrorere arũme aya gatagatĩ kao, we nowe mũirĩtu. Kĩo. Mwathani ndeithia. Na rwendo. Rĩu nĩkĩo gwĩkaga. Nĩ ndirica ya ngari ya ũkwendaga kũgũthagũtha. Kĩrĩa arerirĩria nĩ mũtũrĩre mwega wake na wa bamĩrĩ yake. Nake nĩ Tiam agoka. Andũ aya matiheaga mathaa mene gĩtĩo, mahingĩte barabara yothe, nĩ matereba aritũ mũno. Mũhũri biacara mũtongu, ndereba nĩ mũtumia ũrĩa ũragarũrania mũtũrĩre wake. Wĩrorere Saviki Safari kwambĩrĩria tarĩki 29 wa kenda mwaka ũyũ. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh yes, he has. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years, only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ.
rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia Megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Uri mwega, njĩtagwo Paul Waiganjo. Hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matune ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550 kũrĩa Malaka Gunda Road. Twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480 Kamakis nĩ 1,000,000 ona kuonya huru gwa Kongo nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077. Rautu Shere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Kwegwatĩra rwĩmbo rũrũ tasikiza tuini yaku hihinya *811 *380#. No ririkane inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Kwa makĩria ma mĩaka 20, Direct Line Assurance makoretwo marĩ kambuni ya gũkũhe insurance ya kwĩhokwo kũrĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ, magĩtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makuona gũthiĩ thabarĩ ciao marĩ agitĩre. Na gũkinyĩria gatagatĩ ka mweri wa 9 mwaka ũyũ, nĩ tũrĩhĩte makĩria ma ciringi bilioni 1.5 cirĩ claims, gĩkĩ kĩrĩ ta kĩonereria kĩa wĩrutĩri witũ harĩ kũhingia kĩrĩkanĩro gitũ kũrĩ customers aitũ. Nĩguo kwamũkĩra insurance cover yaku ũmũthĩ, aranĩria na agent waku ona kana ũcerere rũhonge rwitũ o ruothe rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie, na ningĩ no ũhũre thimũ 0711 030 000. Wĩna Direct Line Assurance o mũthenya wĩ mũgitĩre. Kambuni ya Royal Credit ĩrĩa nĩyo ĩkoragwo na shares nyingĩ mũno kwa Direct Line Assurance nĩ mehotorete gũtigĩrĩra atĩ kambuni ya Direct Line nĩ yagacĩra na gũtungatĩra customers ao ũrĩa kwagĩrĩire, ĩrĩ ta kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ kũheana insurance harĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ. Kirangu mwana ugoshi we mudhamaki Murothi wa Juda Umanda wamba we mudhamaki Murothi wa Juda komanda Udugizeno tukimu Ukaotindia kurugama Niroragire wega waku Nwetaga mwaretwa maku Onuwete no tugimuingi Ukahotindia kurugama Niroragire wega waku Nwetaga mwaretwa maku We muthamaki Murothi wa Juda Komanda
ciothe nĩ ikũnyenda nĩguo ndĩinaga Ngai wakwa nĩ niĩ ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra